ikoragwo very weak riu ni twikagira muno horo wa kihiko ni tondu kihiko kiarugama ri ona kanitha ukorwo very strong no andu mangiuma micini yagitio ngoro ri ona moka thiini wa nyumba ya Ngai ri matingihota yaramera kuguo ni twikagira undu ucio muno to make sure iko ni stiaona tondu it's a institution na Ngai niwe mwambiriria wa hiko niwe wambiririe kihiko kumo haria kiambiriria hindi rio mbire Adam na Hawa na agicoka akira mundu gwitwo ona amba mundu ri akiuga mundu ucio muthuri ni agatiga ithe na nyina agwatanire na mutumia wake matuike kindu kimwe kuguo kihiko ni kiagirwo ni gwikirirwo muno ni tondu it's a whole institution from God. It was initiated by God. Asante sana Pastor Mary. Twe live kwitokera Muthingi TV nyothe mwaturera koroge tikiaraniria hamwe na ithu hau tutumire ndumiriri yaku mawoni maku kiuria gia kuorona kio kigimainie na kihiko na makiria haha ni kuhorahoreria Ngahiha ni conflict resolutions maundu makoma mari ni asa maundu matiko menywe na hindi kihiko nyuri ni ukoragwo na expect na reke gwira gutiri kihiko kiagaga charities na gutiri kihiko kiagaga conflict no undu ria wabata muno ni kumenya uria kuhandu conflict icio no undu wa mbere ni kumenya ati mwoka hamwe nigetha muhote guthondeka mucii mukeheria differences ciothe thiini wa muturire mugoka hamwe mukahota gwaka mucii riu wagia na that mentality ukiingira kihiko-ini ni ukuhota gwaka gugiaka na nigetha ukikinyanire expectation ya Ngai tondu ngithoma thiini wa Mariku 2 Ngai akiambiriria kihiko ri ni ari na mubango ati ari no ndu ria atanyite ati mwanake na muiretu moka hamwe ri mundu aikare muthingu mwanake na muiretu moka hamwe ri magia ciana Ngai akiambiriria kihiko kindu kiria arengaga offspring iyo ndio ya target ya Ngai tondu Saitani ni gukorwo na godly offspring ri ukona riu arehe Ngahiha ta icio ukona andu ni matigana na ni undu wa tundu na ringi tunini tupeti tunini muno tariu ndauga direct ino ni turameka umuthi ri ari mundu anjirire mahitanirie tu ni curtain ati curtain murango muthuri na mutumia ainoka muci agigicenjia nguo ri ingikaga wega biu no muthuri uria ataukirwo ri eciririe akoragwo agikionia neighbor ke na ni curtain itakimenya ni itakinyaga no atunya twitagwo gutters twa curtain twaumana ndio ni tuguthinga twoya space fulani curtain ndirakinya mwico agaitigwo na mwanya mutumia ona ndakiri kuu ona ndowi muthuri akirora akiona neighbor ageretie kurora mwena ucio agigiciria niguo gugithia na mbere bano ona hau hakiaga understanding conflict na kwina nyingi muno pastor na wakahinda riria ria na ngirora gika research matiganite divorce cio iguru muno ni undu wa andu gwaga gukorwo na conflict resolution no no wagika ihinda riria riagirire ni horo wa ma tutware through nigetha tumenye tutaukanwo tuhonanire ngoro na muturire ugikare wega ni twamba twaigwa kihiko ni kiumite kuri Ngai kiumite kuri Ngai na niwe wambiriirie kihiko kiu kuguo ni kiagiriirwo ni kurorwo muno na gwikirirwo muno riu ri he maundu maria matumaga makosaga conflict thiini wa marriage na ni twagiriirwo ni kumarora ni tondu tungiaga kumarora ri ni na undu wa mbere ri ni kindu gitagwo nguga na githungu unmet expectation mundu akigira kihiko-ini ri ni akoragwo na expectation nyingi muno merigirira make merigirira maingi ugakoragwo na mibango ya tutariwe ni kwenda guikara kamuturire kega ni kwenda ni kwenda gutwara go out kunyita go kwendo okole gari ukiguragirwo ngari riu wakinya thiini wa kihiko ugakora atiri maundu maria ukwirigireire ri matiro na rĩngĩ mũndũ ũngĩrĩgĩra atĩrĩrĩ no nyende tũciage na mũthuri wakwa akandeithia kũruga akandeithia rĩngĩ ona kũhũra nguo no na rĩu expectation icio ciaga rĩ
ucio ni undu wa mbere uri urehaga conflict ndirakenio kinya ni example ciaku tondu that is the reality. Very true. Na gwicen tu maundu tu mundu uyu onagira riri hindi no mwi courtship ini ikona ni wakarangirwo gatunguru nawe ni nyanya weciria mugutura uguo no rigo tigigithi uguo na iko ni ikoragwo na stages. Yes. Ni kuri stage itagwo infant stage. O ta uria wona kana ge kanini. Yes. Ni karenda kahandwo with care. Yes. Ona ni urenda undu ta itumbei barafu etagwo stage ya adolescence. Adolescence stage nayo ni area urakora mundu mutire mura understand na wega. O ta uria ukoraga mundu akinya adolescence ndaremenya wega. Yes. Riu ri ugakora thini wa Kihiko mutire muramenya na wega. Kwina itheru ringi muno, kwina wana muingi muno. Oh yes. No ni kuri another stage ya adolescence. Riu hau ni muikaranitie mukamenyana uyu endaga uu ndendaga uu. Ya adolescent. No, the adult stage. Adults. Oh, adolescents mabihevaga uria adolescents mabihevaga. No adolescent mundu akinya adolescent ni ukoraga mwana ndaremenya. Na mamudi. Ona Kihiko ni gukora mamudi. Kari wega atia. Na riu kuri no adult. Na adult. Riu hau ni mugimarire. Riu ni mwambire gukinya miaka ta yakwa. Riu wana gutiri ringi thini wa Kihiko. Ugakora kwendana muno makiri. Na mukacoka haria kiambiriria. Mukambia gwetanaga na kuria bei. Ona adolescents ni ciuraga biu. Wetagwo we. Ngania. Mama yakwa. Ndo takiu uguo. Thank you. Riu ici ri stages ri tugithie na mbere ri tondu ri tiria muico ragiuka ri tutigithio gitubundithagia o mundu agakimenya haria ari na nigetha mundu haria stage ni ri ari akamenya yukanagia na maundu ta maya nigetha akamenya what to do and what to avoid. Very true. Asante. Riu ona stage iyo ri ni kosaga conflict. Ona it is one of the cause. Riu ugakoraga Ngahiha irathithirite kuringana uria murakura thiini wa Kihiko. Wow. Riu mundu akwenda akora patient. Ndaigua kinjita mama yaku eno ngamenya atiriri ngamenya Kihiko ini. Yes. Asante sana. Riu nduri ungi utumaga urehaga Ngahiha ri ni horo wa ciana. The subject of children. Tondu kuri mundu ungiaga mwana no gaciana ri ugakoraga riu ni kwagia na conflict tondu une arenda mwana unake mwana ni agire thiini wa family na mwana ri nigo mundu akoragwo uki extend family yako ugacoka ukona kwi mundu nake arenda mwana na ihenya no ngi ni arenda ni arona they are not stable financially. Ukona kabatu ikaikare. No riu gikarehe conflict. Iyo ni bara nene muno. Kai no riu tu riu bafatie atia tondu riri. Wona twana natigukiaria urutika ti cukari uri thio woe thoko. Hatigifatie gukiraniriria muno riu. Muno na muikare thi mwaranirie understandane mukubaliane angiko ni murona financially mutiri stable. Mutigie kureani. Na kuandastandana mufangire tukanagia ningi tuhana ciara cia moko ga first born gaka second gaka third utukai bas ngwenda kunja ciara mwana ni kirathimo kuma kwi Ngai na kwi mundu uretha mwana akamwa niguo riu Ngai ona angikuhe turumaniriire ri twamukire ndugetikire kwi andu mona atari thoni muno mundu arumaniria mwana ukona mundu ni aruta mahu na kwina cases ingi muno cia kudanda no ndirakwira ni rihia rinene muno tondu ikoragwo ari equality with God tondu Ngai niwe uheanaga life na no otikaga wi life riu hindi ya waingira thiini wa undu ucio wa kuraga mwana ri niwe waingira covenant na shaitani no wage mwana forever arafu spirit ya rejection ri igagira thiini waku na thiini wa ciana iria ciothe cikubuata riu ciana icio wakoraga ni iragera maundu mabitu muno no ni roho chire mwana atiri na mbere mwana ri enda ri
eno hearing ya mwana yabagia 3 months eda riu hindira mwana Ngahiha nyumba ri mwana ucio ni iguaga na akambia gucafa psychological aya kanini hearing yake ikoragwo yumbikite already aya ni mutungatiri ukagere tondu ni ndaigua tugithoma ni ndona kaundu tatu hearing organs she developaga sensory organs tondu tatu wetwa thoma ndu gaciri gatiraigua we muthuri ukinegenia mutumia ukinegenia muthuri kana kare ni gatuika affected ona ri kana kau gakoragwo gaciarwo na ma stress na mambiriirie kuria nda kama kafurete na kana bitterness riu tuona twendane tumenyererwo na tutige kurutwo nda muthaitha tondu kana kau gakora matuine na kagirio wingire akwira mami ni wandegire kana baba ni wandegire riu hau ni njenda kwaria wingine maingiragio ngimiti ni koma how did you get a very nice topic to Adam made magatheti tukona kuruta ndani tufucia kwa tona irofi social ni cikoshfage to clinic cetagwo minor surgery no metagwo ri no maundu marekera minor surgery icio ri ni maundu mau murauga ni covenant na ngoma ni tukumithia maundu ta maya na nikio twaretwo ria Jesu niguo undu uri ungiri yes inability to manage marriage finances uhoro wa mbeca naguo ni uri agathina muno ukarehe conflict thini wa family mundu mwangikorwo ni mwandike no cio ngidari wira riu uyu mundu ona tarutuge mutumia muthuri ndari wira no mutumia wira utingiaga conflict tondu riu ekwambia kuona muthuri uyu atiriri ekwambia kumwona useless kana akorwo mwena mucara munene ukira uria ungi no riu akagia na such kind of conflict niguo ugacoka ugakora atiriri family ni kwina mbeca cioyo na cioyo yes no ina family utiagairwo kona hatifatie ta mbeca cia muthuri wakwa na cio ciakwa ri ciake ni kwathe tugapranaga niyo ko ndi ndirathukuma mucara wakwa kana ni biashara tukarehe metha-ini mbeca icio tugacibangira hamwe tondu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahũthĩra mbeca ciake ũrĩa ekwenda nake ũrĩa ekwenda ri ni kurehe conflict thĩinĩ wa family tondu ni hari ũrĩa rĩngĩ nyuma na plans ciakwa na ni kwendaga as a family to meet plans icio na we nake ni athie kamake no na riu akarehe thina na riu ri tutuire tuhithite mishara iria tuthukumaga no riu handu ndimwire thukuma kibao ri ndikimwire 15 ndimwire thukumaga 15 icio ingi uratigia ni ciaki tuchama thĩinĩ wa marriage magĩrĩirwo nĩ kuumirania ngoro tondu kiugo kĩa Ngai kĩraiga you are one mwe kĩndũ kĩmwe atĩ mũgũtuga one in the spirit and one in the flesh riu angĩkorwo ũndũ ũrahitha mũthuri waku ri but then hamko pamoja na Ngai araiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa Mathabu harĩa hena ũrũmwe ri ni arekagiria kirathimo atĩga atĩ andũ nĩ hamwe nĩ ta maguta maharu makiharuka kuma kĩndũ-inĩ wake kinya na thĩinĩ ciake ũguo nĩguo Ngai ekaga kũrĩ mũciĩ ũkoragwo na unity nĩ arekagiria kirathimo rĩu ũgakora ona angĩkorwo rĩngĩ mwĩthĩ na nĩ mũreka maũndũ hamwe na mwĩna unity thĩinĩ wa family ĩyo Ngai arekagĩria kirathimo mũciĩ ũcio weka atĩa ugatherema wow asante ciringi ri we kwanza kũrĩ ihithagwo ro igua ni ũrakora mutumia na account yake na muthuri na account yake no ti ũru no amenye muthuri amenye kana mutumia amenye ndina account kana muhigure joint account andu maragikua na mundu ari no tonga muno no ndatigite ra family ukamatiga mathina-ini hindi nyumba we niwe gitonga Westlands niwe na mabroti wathi gwa guthwo ni ngari wehera cio ciothe igathii ikorira so many unclaimed ona kwa Safaricom ona ku bank unclaimed ni tondu andu ani magire kumirania tondu na pin yaku muthuri waku ni agire gukorwo akimenya ya bank cokera au ni tuora lakini tutiugire mwe kindu kimwe na riu ni kimurakihithana we ni njagirirwo ni guthii na pin ya muthuri wakwa ndute mbia wow kana we athie na yake arute mbeca hatari na thina tondu guti undu turehithania niguo no tungikorwo ni turehithanira maundu macio ri kuu ni kuo ngoma ageraga ngoma okaga
kahora ndakubagia kahora na mithece ndungimuona agakorwo nĩ ingĩrire kwanyu na nĩwe ugaga na agĩikarĩra gĩtĩ na nĩwe ugaga ngoma ĩgwĩhanda mũthĩinĩ wa nyũmba rĩ mũciĩ ũcio ndũngĩmama nĩma mbeca na nĩ maciringi mbeca nĩ irareha kĩrĩa nĩ irareha thĩna mũno kana gwakoraga one of the spouse rĩ nĩ high spender no ngiri nĩ mwangi nĩkĩo ũrakora mũndũ rĩngĩ nĩ araiga hĩ ona kaba ndĩkĩigĩre tondũ mũndũ ũyũ ena mbeca rĩ na ndamwĩre na mbeca rĩ nĩ high spender no maũndũ macio mothe rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ handũ haha rĩ mbeca ndũrahũthĩra wega no kaĩ nĩ kũdipendaga na personal trait ya mũndũ tatwĩre tatũtarĩrie ĩtagwo temperament ũrĩa ũciarĩtwo kwĩ andũ metagwo introverts na extroverts introverts rĩ nĩ mũĩ ũhoro wa kũbanga mbeca introverts rĩ nĩ ndiũka ndarĩrie makĩria ũhoro wa temperament rĩu ũhoro wa kĩrĩa yani o kĩrĩa rĩ o temperament rĩ nĩ rĩ strength yake na nĩ rĩ weakness yake rĩu mwena-inĩ wa mbeca nĩ ũkoraga extroverts rĩ matiũĩ kũhũthĩra mbia aca no kĩrĩa rĩko ona ndambanjetaga niĩ ta nĩ reke ngwĩre ũhoro wa mba njĩra niĩ ndingĩhota gũthiĩ atĩ ndona kĩndũ ngũrĩ aca titumbe ngara ya gũcina mũtungo icio o kĩrĩa wona ona ndũkũbangĩte kũgũra nguo na nĩ wathiĩ nĩ wagũra tondũ nĩ wakorera rĩu rĩ ũkoraga andũ arĩa introvert niĩ ngorwo ndĩ intro na Ngai nĩ oĩ kũringithania mũthuri wakwa na extrovert na Ngai ndangĩmwĩkĩra inyuĩ rĩ mwe introvert no nginya mũ compliment each other tondũ ithuothe tũngĩkorwo tũtingĩhota gũ compliment tondũ ona extrovert nĩ marĩ strength acio mabangaga maũndũ haraka no niĩ nĩ nyambe ndĩcirie ũndũ nĩ ũkũwanjĩrire topic tũgekere ũrende yani nĩ mawĩ mũbacĩrĩri one andũ acio mendaga okorwo nĩ supermarket arathiĩ andĩke gĩkĩ na gĩkĩ ona kĩngĩtuĩka nĩ wona kĩo nyũmba ndũkũbanjĩteire ndũngĩoya koguo rĩ ti gũthuna makoo marĩa thĩinĩ and they are good managers. They become very good managers. Tikemamenaga toga ucio ndangĩkwĩhera kĩndũ no nĩ mũmbĩre wake nĩguo rĩu andũ mangĩya in fact ona ũndũ ũcio nĩ gwarĩtie kĩndũ wario rĩu ũhoro wa temperament mũngĩya ku understandana atĩ niĩ ndĩ extrovert na ũyũ nake nĩ introvert tamaka nĩ mũkũhĩtania kinya nĩ ũkoraga marahihinya ndawa pa katakati ya gwĩkĩra rĩu we nawe rĩ tondũ ũrenda mũbango ũrenda ĩrutio kũ mũico itindĩkwo one na rĩu nĩwakora ndawa nĩ ahinywo gatagatĩ pa nĩ mũndũ ũyũ na githĩ tũkũrakara ma nĩ ũkũrakara rĩu tũndũ tũtipeti rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũ understand atĩ mũthuri wakwa hana ũũ na nĩ njiarĩtwo kũrĩ athuri ũkoraga we nĩ ũthambĩtie nyũmba wega akaigĩra ona maratu ndakwĩra ma ndĩrĩ igũrũ kana kũrĩ rĩngĩ nĩ ũrĩ ona ndaruta thogithi aroka rĩu ũngĩaga kũ understand mũndũ waku tondũ we ũrenda ahane kĩrĩa we ũrĩ na ndũngĩhota kũmũgarũra personality wake ĩtingĩ mũndũ no agerie lakini nĩ ngumu rĩu ũkaritwo mũndũ ndaramenya personality ya mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũkũhĩtania no ũngĩmũ understand wone tu nĩ ingĩra na akanyaga kapeti ũkaruta nĩguo ma no nĩ mũhĩtania nĩwe ũrĩrakaraga rĩu kwaga kũ understand naku tiri nĩ kũrehaga conflict thĩinĩ wa family ũrokinya ũmenye mũndũ waku nĩ wa mũthemba gani ĩno nako no tuongerwo kinya ithaa rĩngĩ tũgĩthiĩ na yagĩrĩte ĩgĩrĩte cama mũno no nĩ tũrathoma tũkona kumbe mbara imwe ciumagĩra mĩciĩ-inĩ na ihiko-inĩ nĩ tũndũ tũnini werewana te wakora mathogithi magũtũngire mũrango-inĩ acitigire hau na ndaramaka kana ona kũrĩ atumia nao makao mahana ũguo ũgakora mũtumia rĩ araruta mwana
nafi kana diaper yes akaigo hau gitini ona riu nake muthuri ni aria mendete utheru awatikire gwati ria muthuri niwe mukindereku mutu aya ni kuri rutacio ni ndanacera bicira ngona ni kuri makoha mahana uguo na ringi ona ko ni nguo ya mwana ri iraikio rungu wa gitanda naradio muthenya no toni gwakiaritwo ri tuwa kumunderstand gutura bara thini wa nyumba ruto ndarigi turaigaga ndaipa gitini na metha iguru ni atia wega ndakerwo kana ni wega kumwira no approach approach niyo okay approach niyo very very important ukumuturini ukakohara kahora kimwonagia uguo tiguo kwagirire niguo pastor ni ndagekora wakwa ndagekora nguo gitini tekera ni mukwetaria kana cikore uriri hapana ni kuri andu mathia makarekia nguo riri itirakundu niguo riu cia gukunjwo ri muthuri arenda guka gukirest akora nguo cihurite kihuba kana akora ringi okowe na mwana munini ri o mathuguru maria mwana thugumire ri mario hau muthuri cithira imagarana ni athii riu ugakoraga ringi ni thu turakosi misi ibunjike tondu riu harufu iyo athuri matiendete harufu ya na giko yes thank you tugakena muno tuthithia itumi na tuthiete wega muno ni tuona ciringi ri oho temperament ni twamihutia personalities ni personality na icio ni cigubatara kahinda kanene guthomithania wega kahora tumenye strength na weakness ya mundu tondu o ende ni kuri strength na ni kuri weakness niguo yes nigetha aria muno one ukene mukiri kwanja extrovert ni aria muno na extrovert ni yakoragwo iganie uri ngimetagwo sanguine kwanja ni aria matikira kinyogora mata ona ndareka ona mukiaria warie ona ni akurekagiria statement ni aguthoma uri urenda kuga next netagwo sanguine ugia ko wala tadi mundu waku we mugo bara thina wa nyumba wow thank you yes marriage ni urakora andu matina time na family ciao yes ni tari na time na family yake ona ciana itimenyaga kana baba ni aturaga kana mami ni aturaga tondu ukagira tene agathie wira agacoka na nduma niguo ciana ni ikomire ona riu ni undu wa gukora andu me too busy makaga time na family no mundu ni agirirwo ni kura ni undu wa family yake magaikara they eat together magashare interest hamwe undu cio ni wa bata muno na ti thimu-ini ti virtually thiku ici ndio kwina tukurubu twa mucie urakora my sons daughters family atiriu managia kuu uguo tukurubu-ini wagirwo kwanja kuria hamwe as a family na ciana hamwe then muhoe hamwe mucio cio ni wikaraga na unity muno riu ri andu aingi ni maingirite thiini wa thimu-ini muno muthuri ringi ringira nyumba no kuchati ona aigire kana mutumia na imera wira ni athi guchat ona riu family riu ni athie na ku chat na ke athie chat ni ona tutie na time yes no rocio nago ni reha conflict na mutikamenya family yanyu igithuka tondu mutina you don't have time together technology ni njega yes no andu mangia kwimenyera ri no ithukie muci kana ukore ringi mundu TV ni the whole kuko matina hinda ria ku discuss ora ciana ciao ora interest ciao maundu macio magacoka makarehe niguo ngahiha thiini wa family asante yes undu uria ungiri ni kwaga kindu gitagwo sexual compatibility sexual compatibility uko ni kuga atia uko ni kuga atiriri kuri mundu ukoragwo na sexual desire ya iguru niguo na riu uyu ungi mwenzake ridari so they are not gira na wega yes tondu arenda uu nake ndarenda uria ng'aragu iguru muno
Rĩngĩ ona nĩ arakwĩra rũcinĩ. Nawe hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrenda gũkĩra. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo arenda. Rĩu no igwe karehe ngahiha. Yes. Na horo ũcio rĩrĩ nĩkwenda ũrorwo mũno. Tondũ nĩ ũrabunja ningĩ ĩkĩrĩa marriages nyingĩ mũno. Aya gwĩcirĩrio nĩ kũngĩathiaga. Yes. Nĩkĩo ndarĩ na appetite. Yes. No igwe rĩu akona. Na nĩ njugaga ithuĩ atumia tutikoragwo mona maũndũ macio mũno ta men ta mũhĩrĩga wa Ibrahim. Yes. Rĩu ngĩake ya ku understand ũguo rĩ ona no wĩcirie mũndũ wakwa kahana atĩ. No it is biblical. Koguo one kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ andũ matikaimane. Gĩko kĩu. Matikaimane. Kihiko kwa njĩtĩkĩrĩtie mũno. Ũhoro ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie. Na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ atumia reke ngwĩre mũthuri angĩkorwo atahingĩirie maũndũ macio tinda we mũrakaruta thĩ. Ti gwĩbundithia nĩ gwĩbundithia ona amwetia kĩndũ rĩ. Akwĩra ndirĩ. Tondũ ndũnamũhingĩria kĩ. Na rĩu ũndũ ũcio ũgacoka ũgacũngĩrĩra mũndũ ũcio ũkona nĩ athi na kunja. Nĩguo. Tondũ nĩ mũhũtu tondũ mũndũ mũhũnu rĩ egũthiĩ kũrĩa mũkawa nĩ. Nĩguo ndangĩrĩa mũkawa. Rĩu hau niĩ ngũhoya atumia mamanyerere mũno handũ hau. Tũtigathũkie mĩciĩ. Nĩguo. Na arabu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ distant marriage. Yes. Makorwo kwahoteka andũ maikare hamwe. The better. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũracũngĩrĩria divorce. Okorwo mũndũ aruta wĩra kũna. Mũthuri e Nairobi, atumia Nyamira. Mũndũ ũcio nĩ ekũingĩra magerio-inĩ. Nĩ egũtuĩka tempted. No kwahoteka. Yes. Andũ kaba maikarĩte hamwe. Nĩguo. Nĩgetha mũkahota kũmitaga desires cia mwĩrĩ. Mwĩ hakuhĩ. Na hangagĩra kũrĩ megeragĩra Nairobi ukona mũndũ arĩ ha mbathi mũthene. Akĩrwo kwagĩrĩire angĩkorwo no nginya mũikare kũraya rĩ tie gũikara mũno ũkaga ũkarora mũndũ waku. Nĩguo. Na maũndũ macio nĩ macokaga kũrehe rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual husband. Distant marriage nĩ irehaga spiritual husband. Haiya maumanaga na maũndũ maya. Okay. Rĩu angĩkorwo rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ waku wanaingĩra maũndũ-inĩ macio tene ũtanaingĩra kĩhiko-inĩ na mũndũ waku ndarĩ hakuhĩ rĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ akorwo na kĩndũ gĩtagwo sexual altar. Na sexual altar rĩ ĩ attractaga spiritual husband. Na andũ aingĩ nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa spiritual husband. Ũgakoraga mũndũ arakorwo nĩ spirit ũtukũ ona no gĩũke in form of the spouse. Yes. Na mũgakoma nake biũ. No gĩũkĩra ũkaigua ũrĩa mũndũ aigua relief. Ningĩ nĩ very dangerous tondũ nayo nĩ irehaga kĩndũ gĩtagwo husband matiendaga mũndũ agĩe na physical husband or physical wife. Haiya madominate makono mũndũ ũtarona. Yes. Nĩ kuga you are married spiritually. We mũhiku spiritually. Rĩu mekaga ũguo makoraga spouse kana makamũseparate nĩgetha mũthiĩ na mbere kwenjoy nao. Nĩ andũ oru mũno. No marutagwo through deliverance peke yake. Iyo ni deliverance. It is very very common. Yes. Ona nĩ gũkora rata makwĩraga niĩ my ex nĩ arokire kĩroto-inĩ na tũrakona gĩko kĩu. Nĩguo. Nĩ ũgwati. Ona angĩ ũgakora mũthuri nĩ akuire no nĩ aroka na mũgakoma nake. Oh my God. Kĩroto-inĩ. So ona wĩ mũhiku toguo we wĩ mũhiku pastor ndũbatiĩ kinya kũrota na mũthuri waku. Even when you are married. You are not supposed. Okay. Nĩ gwĩ spirit kĩu rĩ gĩũkaga gĩkekĩra cura nĩgetha gĩgũkona wewe with waku but is a spirit from the devil. Kĩu nĩ kĩhoto. Acio nĩ deliverance. Thĩinĩ ũrĩ gĩtũhe namba tũkĩrĩkĩrĩria. Andũ nĩ makoragwo nĩ mamũndũ bau. Tondũ nĩ yakwa nĩ deliverance. Yes, wow. Nĩ tukuona deliverance classes. Okay. Na kesi icio nĩ so many. Na nĩ makoragwo very stubborn. Those spiritual husband and spiritual wife. They are very stubborn. Matiumaga with one deliverance. No nginya ĩkorwo consistent. Nĩ serious. No nginya ĩkorwo consistent nĩgetha metĩkĩre gũthiĩ. Mathiaga magĩcokaga. Ona weka mũndũ akakwĩra nĩ athire, ona ningĩ nĩ acoka. Na reke ngwĩre andũ mena mathĩna. Nĩ gũkira makiraga. Nĩguo.
Ungiwa kwira arari pona guku thutha nige spirit ihana nyoka. Yes. Ona They are there. On again form of lesbians, gays, in the spirit. In the spirit. No ngikora maundu macio mage kuhanekira thiini wa kihiko-ini ri he handu wahingurire murango. Ringi utana hika tumetaga fornication. Na undu uria ungi naguo ni pornography. Ado gutinda makiwatch even the married couples ni mahotaga na ni maingi mera mamatige tondu those sexual demons tiga kuingira riu gakora mundu ni ara masturbate kinyutu no ni wahiguria kimurango because the eyes ni door to your heart niguo ni murango riu wona ciingira guciruta ni thina mutheri. Children are suffering of masturbation na pornography kuacha haikuagira ici niguo na reke ngwira andu ingi ni maigirite maundu-ini macio ndakwira in that film na maundu maria manitie namo ni maingi nima na gutiga ni thina ni addiction. It is an addiction. Mundu ni ukoraga ni arenda fiu gutiga no anyita thimu uguo ugokora ugekora kindu kia mbere kuingira ni kuu no aragaria dana kusemania andu makaja pastor nimejaribu kuacha nimeshindwa riu ni deliverance iteithagia mundu niguo na ngakena tondu muraika nake tutumirwo ni Jehova ni kiria kirangenia ni maragia gukaga solution riu ni kiria kirangenia turaririria na ngaya mukire wose ni tuthie na mbere riu ri rigi ni gukora undu uria ungi ni uhoro wa down in communication. Yes. Miaririe miaririe hatire riu wakora ona mundu aracokio uria kwenda kana ukari undu gacoka kaigana riko ukambia kurigerete kaba undu uria itangiaririe tondu warehe thi riu mundu ni ekwenda arore language thiini wa marriage mura communicate ate yes no tukuga kiundu giothe kunyararana kinyarano kiu ndio inaleta pia hiyo koguo ni wega tugerie gwetha thayo thiini wa mucii na communication ni itu ikorwo njega gatagati-ini ga mundu na mundu wake ciana ni ikoragwo iri involved haha muretha kihonia thiini wa communication ukienda wega ri ndukanengerie ciana thiini wa ona matikana menye ni murahitania Tavaga psychological. Yes. These are psychological. Kuri andu mariga atiriri ciana nijamanite na youth magaya ndigehika na ndigehika Kihiko ni kia mami na baba aria maturaga na bara. Yes. Waigo mara nyarara Kihiko. Undu ucio ciana ni itige gutiga exposed. Undu ucio ni reke ciana itige gutiga exposed na matikamenye kwina conflict. Okay. Asante. Tunakarika gita ithano ithathatu uguo. Ni ndona horo ndungithia. Okay. Ni muingi ndungithira. No riu kaitha ciatengera ati. Kahora ni horo wagirire. Riu ngikona ni tuingiririe expectation. Na ndi kinya ndirarikia. Watu twara kinya horo wa temperaments. Watu ikiria horo wa kinya uhoro wigi time allocation sexual. Riu unaona sexual ni watu twara kinya horo wigi spiritual husband. Ni ndasama muno. Na ni tungiathie guthie maundu ni mega. No twike introduction. Niguo. Tuthie tukamirikiria next week. Riu ri. Yes. Infidelity ri nayo ni kosaga. Kwa marriage. Ana hau ni guhutitie hanini. Ndiria sexual compatibility. Na kuyoka kwa kwihokekana. Yes. Inaletaga pia nirehaga thina. Na aria manekora hau ri ni mohanagira na undu ucio gathie na mbere. No kaireke ngwire infidelity ni painful muno. Very painful. Kironda ki kuhiri tiraithi utateithitio ni Ngai. Na utateithitio ni Ngai kurekera mundu ucio. Tiraithi. Tonda wihokeku trust ni yagaga thiini wa Kihiko kiu. Yani ona wona mundu acerwo hanini ri ugeciria na ringi undu ucio no wathirire no toria mundu angirumwo ni nyoka wona karurigi ukaruga akiria no Ngai with the time it heals. Yes it heals. Riu ni turiario akira kireha maundu maya na thiini wa Hebrews 13:4 iraiga atiriri marriage is honorable and the marriage bed it should be kept pure. Yes. Na gitanda kiigwo gigitheru. Kura turarorerwo ni andu aingi. Riu thome message gitanda kiigwo gigitheru. We ni ukunjira
Ĩthiĩ na mbere twĩ na ndagĩka ithatũ cia gũkorwo tũkĩrĩkĩria na nũnguongerere ĩngĩ ĩmwe no ndĩrerwo mũno ndereti njega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ Kĩgomborũ arauga Gĩthũrai progressive tuned Lydia Gamau akauga kuma kũrĩa CFF Juja Farm Show iko sawa we love you our pastor Mary asante sana gũkorwo mũrĩ mĩtambo-inĩ Nyagũthiĩ wa Muthoni thengio mũno ũtũrutithanagia nake wĩra gũkũ na nĩendete mũno maũndũ ma ihiko na nĩendete Ngai asante sana na kanjĩra arĩ mĩtambo-inĩ ngũgeithie Kĩgomborũ ndona yaku Shiko Miles asante sana Macho M thengio mũno our director Wezi Muoche mitambo-inĩ ũrateithia andũ aingĩ mũno marĩ ihiko-inĩ arĩa mahĩtũkĩire steps ici watũbundithia no nĩ tondũ wa Ngai nĩ magũkorwo makiuma kĩhiko rĩ nĩ gĩkũhona nĩ mangĩtĩkĩra tũnyitane rĩ ĩyo nĩyo korini ĩrĩa Ngai aheire kũhonia ihiko nĩ nyonete nyingĩ ikĩhona kinya kanitha-inĩ rĩu nĩnjaragia ũhoro wa ũira wa mũtumia ũmwe wokire kanitha-inĩ akĩnyua njohi mũtumia ũcio rĩ nĩwe gwakinya gake nĩwamenya nĩ ũru mũno mũtumia kũnyua njohi ona kaba mũthuri rĩu mũtumia ũcio rĩ twaria nake rĩ no thĩna ũrĩa kĩrĩa gĩatũmĩte anyue njohi nĩ kĩgongona gĩakwa tondũ ithe nĩarugaga njohi na akendia twambia gũthiĩ karũgendo nake twamwĩka deliverance nĩota wathirire agĩtiga mũthuri agĩkena agĩũka kanitha no rĩu kĩhiko kĩu rĩu tũkĩona ũguo rĩ nĩ tũkenaga mũno kuona andũ aya nĩ megũtiganĩte nĩ ũndũ wa nĩ mekũrũaga na nĩkĩo arauga mũciĩ nĩkĩo kĩhumo kinya gĩa kanitha na society kanitha ihiko cingĩkorwo ciĩna thĩna kanitha ũkoragwo wĩ weak ndũngĩkorwo wĩ strong tondũ you have weak marriages thengio mũno sana rĩu nĩ ũndũ wa mathana ko no tũgĩthiĩ na mbere no tũkene mũno no tũtikĩ gĩka ĩmwe ũkorwo ũgĩkĩarĩria andũ acio marĩ ihiko-inĩ acio marĩ thĩinĩ wa conflict acio mataraiguana rĩu ona tũti gũsolve iche no nĩ twamba twamenya itũmi next week Ngai atũkinyanĩria na nĩ mwĩhokeku nĩ agũtũkinyanĩria nĩ tũkarora rĩrĩ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrehe kĩhonia rĩu nĩ ndaihu mũno nĩ ndaihu ona tũtingĩhota gwĩka atĩ maũndũ mothe no nawe rĩ nĩ ũraruta wĩra mwega Ngai nĩ arakũhũthĩra na njĩra nene gũcokanĩrĩria ihiko asante sana ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩte mũndũ nĩ akoragwo na assignment yake thĩinĩ wa mũtũrĩre ĩmwe nĩyo ya kĩhiko kwoguo rĩ ya mũndũ ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kana kũnjĩndorera ndĩmwĩre ndagate kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa kĩhiko na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Ngai na andũ magĩa na gũkiranĩrĩria andũ matũranagia nĩ gũkiranĩrĩria na mũndũ ndũkora kĩhiko kĩu gĩaku gĩtakagĩa no kena njĩra kĩhiko kĩu nĩ gĩacenjia na nĩ kwagĩa na thayũ na source ya maũndũ ma Saitani rĩrĩa mũkwaria mwĩ mũthuri na mũtumia rĩ mũkamenya inyuĩ ti inyuĩ no hena ngoma enda gũthũkia kĩ tondũ Saitani ndakenaga nĩ ihiko aca endaga agoka aikara kuo haragania ihiko icio rĩu koguo no he mũndũ mwĩhoko ndĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkwagĩra nĩ gũkwagĩra no ũcio ũraigua kũbanga mĩrigo athiĩ nĩ atige gũthiĩ nĩ eterere Ngai thengio mũno na ndĩrenda ngũgeithie mũno nĩ Bethu wa Agape arauga blessed tune from Juja Farm CFF God bless you Pastor Mary na andũ othe a kanitha wa CFF kuma makwendete mũno makĩria nĩguo maranjĩra ndĩrameria matuĩke tune asante sana na nĩ twakena mũno makĩria gũkũhe kanya nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkuona rĩrĩa wonekaga kanitha-inĩ ona namba ya thimũ nĩ ũndũ wa andũ acio marandĩrĩ na macio na nĩ wona ũhoro wa spiritual husband ndingĩhota kana nyandĩke no thimũ-inĩ nĩ ngũhota na ngwĩre gokaga gekaguka nĩngũhota kwaria twĩ nawe ũkũmbũkanĩra kĩoguo na nĩtũgũcokia ngatho nĩguo rĩu rĩ kanitha-inĩ tuonekaga mũthenya wa Tuesday office day kuma thaa 4 kinya thaa 10 no o mũthenya nĩtũkoragwo na mahoya kanitha-inĩ na mũthenya wa kuona andũ nĩ Tuesday no heana namba heana 07 000 yes 11 000 11824 11824 chokera 07 000 yes 11 8 24 24 mũndũ agĩũka kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday
na kanitha witũ wĩ harĩa Juja Farm opposite thukuru ya Juja Primary. Okay. School, Juja Farm Primary School. Juja Farm Primary. Opposite we hau ha mabati ma green. Yes. Munene. Ona ũngĩũria tu nĩ ũkwĩrĩrwo. Nĩ kũraya? Ndio kũgĩũka. Wewe manyamũ mau wagweta nĩ ũramagia mũndũ. Mũno? No tondũ Ngai nĩ atwambararĩtie tumateithie rĩ we arĩndĩ tuheo. Na niĩ ngwenda kũacua mũndũ wothe ũranjĩtorera tamaka kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũhona. Amen. Nĩguo wetĩkia Ngai. Na tondũ rĩu twaingĩra program-inĩ ĩno nĩ ndĩhoyagĩra mũno ihiko. Na we karibu sana goko. Millicent Makumi, I'm Pastor Millicent Makumi from watching from Torah CFF. You are blessings to you have blessed us so much, my dear and friend and my co-pastor. Yes. Whatever is very very true. Adoige muno ni makenete muno na no njugire ari othe utungatagira na ari othe waragiria mitambo-ini ino ni ndungata ya Ngai. Ni ndekira uira uyu ari ministry ya ihiko na kio na Ngai akuhuthira na njira nene ni tondu ena matigari matigari mau. Ngai amukire gosi. Na we karibu sana ni twakena na twanyiha na twatea maguta mau itireirio na tukorwo tugifundithio horo wigi hiko mithingi-ini ya Ngai. Eto ni kuri atarani no na uri ni ma agent mamwe na waduma nikio ithu turakena tugacira nako ikareke no theri ni horo wa. Asante sana. Na niracokia ngatho Ngai amurathime muno. Amen. Na nguga Muthingi TV iture. Amen. Na Ngai athi na mbere kumuhuthira. Amen. Na njira nene. Asante sana. Thank you muno Pastor Mary ni undu wa wewe hau na mathina mau akorwo akigweta mau masturbation mau spiritual husband mau we uigua andu ngihota kwaria kejokere namba yake nigetha tukirikiria 000 11 824 07 000 182 sorry 07 000 118 24. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tũgacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na Ngai nĩ ngatho mũno mũno makĩria citigarĩte ndagĩka ithano cihande thaa 4 cia rũcinĩ tuma na Pastor Mary CFF twakena muno ni twathoma maundu mege mainie na ihiko na wewe hau yaku ni giathirire muhurire thimu nigetha maundu maria we ringi wekire matakire mega ugikingira kiu kingi ndugakingire namo ni ugikingira gutiga napi ugage muthuri ni wari murura na pe biu ni waiga gitanda-ini kwa twacokia ngatho muno makiria na nie ngiria gukorwo ngikunengereria mbeca ari we muhotani rucini rwa umuthi ici ni mbeca iria turakunengera cia kuhura njeki we mundu uria wakorwo githaka ikerekaniri riu ria Kuza Beast tukauga ni ngatho muno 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 makiria ni gukorwo ugitunyita iguriro na ithu tukana maundu mega kiria urabatara gukorwo gika ni undu wa ithaa riu ringi ukorwo githie haria hari pana M-Pesa ugathie paybill ugekira 80 ugekira paybill number aniyo 825454 ugekira kiugo muthingi na ugakorwo ugekira mbeca icio no ikira ciringi 20 na no thake maita maingi ukiakorwo na chances cia kwihotanira muhotani witu rucini rwa umuthi aretwo kana retwo ndibati gukorwo ngikigweta aretwo Pauline Kimashia namba yake kabiri na 0721 ikarikiriria na 367 na ni ukorwo ikihurirwo mbica thimu nigetha korwo agigitaririo rangi amukira mbeca icio rucini rwa umuthi tugacokia ngatho rucio nario ni tugakorwo tukiroka haha nie njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari na ngikorwo we ndui na ndikwiraga nie ndi muhonoku ni wega kugaga na kumburaga hindiria makiria mwina kinya ndungata cia Ngai ukamenyeka iguru ni uikaine ni muhonoku na ni ndaruta wira wakwa tugacemania muthenya wa rucio twarathimika muno tuma na Pastor Mary kuma CFF arumiriri othe na aria mugutwirораgira ona kanitha ucio mugeithike na murathimo muno ni Ngai tugacemania nake next week ni ndamwirira na ndamwirira giathi Ngai wa muoyo amurathime ti ndaitha tugacemania rucio cikihanda thaa 1 cia rucini tabarira Igaguriro guku ni kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema ti ndaithayo Ngai wa muoyo amurathime bye bye. Thank you.